Cia kĩmĩciĩ iria ikoretwo ikĩongerereka oro mũthenya. Na to atumia tu mahũragwo, ona athuri no matũngagio mbara no matikoretwo makĩyumĩria. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya hihi nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria arũme gũkĩhithĩrĩra mbara cia kĩmĩciĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ kana kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ tũkenete mũno makĩria na tũkaigua tũtĩkĩte gũkorwo tũkĩnyitanĩra na mheshimiwa nĩ MCA wa gũthukio kũrĩa ũguo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Lucy Njeri, na ũmũthĩ egũkorwo agĩtwarĩria ekĩrĩte ngũbia ithatũ. Egũkorwo agĩtwarĩria eta, eta mũtumia ũrĩa ũtete mwana wake kũhĩtũkĩra mbara ici cia kĩmũciĩ, na nĩ ũhoro wa kĩeha nĩ tuonire rũgano rwa Seth, kairĩtu karĩa karĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 23 karĩa koragĩirwo mwena wa Thĩka nyũmba-inĩ ĩmwe, na egũkorwo akĩaria eta mũmemba wa kamĩtĩ ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ president gũgĩthuthuria maũndũ megiĩ mbara cia kĩmũciĩ, na no egũkorwo akĩaria ta mũteti, na akĩaria ta mũteti nĩ ateti nĩo makĩhũthagĩrwo gũkinyĩra mũingĩ wa bũrũri, gũkĩheana mathomo na gũkĩmenyithia mũingĩ na gũtabania kambĩini ciĩgĩmainie na kũhukia mbara cia kĩmĩciĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mheshimiwa, Yes. Thengiũ mũno makĩria nĩ gũkorwo ũrĩ studio cia Kameme TV, ona tũkaigua tũtĩkĩte nĩ gũkorwo tũgĩgũkinyĩra na ũkahota gũkinyĩrĩka na ũkahota gũka nĩguo twaranĩrie na mũkenya nĩguo tũkĩhukie mbara ici, na tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ maingĩ nginya megemainie na riboti ĩrĩa mwĩrĩga kũrugũria ica ikuhĩ ya kũgathĩkwo gwa CCTV cameras thĩinĩ wa nyũmba cia toro, mĩkawa kana lodgings. Karibu sana, geithia mwĩroreri ũtwĩre Kĩrĩnyaga mũrairie atĩa na gũkĩhana atĩa? Nĩ thengio mũno, Gathoni wa Ng'ang'a. Ngwenda kwambĩrĩria na gũcokia ngatho mũno mũno mũno, ona gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarahũra wega, ona gũtuonia mũthenya ũyũ ũngĩ, mũthenya mwega, tũgakorwo tũkĩgomana aba station-inĩ ya Kameme FM, ona makĩria tũkĩarĩrĩria ndereti ĩno ya mbara cia kĩmũciĩ na tũkongerera ona njũragano. Ĩno nĩ ndereti mũno mũno thĩinĩ wa studio ici cianyu cia media, ti kaingĩ mũno ĩrehagwo mũno mũno, ona makĩria nĩ andũ mekĩrĩte ngobia ĩyo ya ũteti. Ũguo ũmũthĩ makĩria makĩria tũgũkorwo tũkĩhũthĩra ngobia ya ya ndereti ya mbara cia kĩmũciĩ ona njũragano. Ngakiuga rĩmwe nĩ ndereti ĩkoragwo andũ maiguaga guoya kũmĩarĩrĩria, tondũ ona nĩ ndereti ĩkoragwo na ũgwati. Ngauga ĩtiaragĩrĩrio mũno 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 nginya kũrĩa matũra-inĩ, mũno mũno rĩngĩ nĩ ũndũ wa stigma, mũno mũno rĩngĩ nĩ ũndũ wa guoya. Ona taniĩ haha njikarĩte aba thĩ ngĩarĩrĩria ndereti ĩno, mwana wakwa nĩ oragirwo, na nĩũĩ ona andũ acio ao rĩngĩ marĩ o nja, kana ona andũ arĩa rĩngĩ mahucikanire marĩ o nja, ũguo nĩ gũkoragwo ona guoya wa kwarĩrĩria maũndũ ta maya, makĩria mũno kũrĩa macinani, nĩ ũndũ maũndũ maya ona perpetrators makoragwo marĩ o andũ a mũciĩ. Ũguo ona mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa watigwo, ona akorwo mwana nĩ akuĩte, ona akorwo kũrĩ na mangĩ survivors matakuĩte no no mageragĩra mbara ici cia kĩmũciĩ, ũgakora ũndũ ũcio nĩ ũraga kwarĩrĩrio mũno mũno makĩria. Ũguo nĩ mũthenya mwega ũngĩ tũkwarĩrĩria maũndũ marĩa marakorwo marĩ na kĩeha kũrĩa mĩciĩ-inĩ, maũndũ mabutĩtie bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno. Andũ marĩ na kĩeha kũrĩa mĩciĩ-inĩ, arĩa matigĩtwo matigagwo na ngurario, nguraro nene mũno mũno ya emotional depression, painful moments, ona ngakorwo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩyaba ngĩ encourage arĩa mabĩtũkĩire maũndũ ta macio, ona makĩria aciari. Bau bangĩ ndĩngĩriganĩrwo nĩ kuga ona ngeithi Kĩrĩnyaga no kwega, na njuge nĩ nda ngwenda gũkinyia ngeithi ciakwa kũrĩ aikari a Kenya othe arĩa marerorera the viewers, ona aikari a Kĩrĩnyaga, ona aikari a kũrĩa nyumĩte, nyumĩte ward ĩtagwo ya Mũtira, Mũtira ward, ngacoka ngaciarĩrwo itũra rĩnene rĩtagwo rĩa Gatwe, no ngarererwo gatũra kanini getagwo gatũra ga Kĩanduku. Nĩ ndamageithia mũno. Kũu nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia? Kĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga Central. Njoke njuge ona ndĩngĩriganĩrwo nĩ kũ recognize ona gũkinyia ngeithi nyingĩ mũno mũno kũrĩ my own mother. My own mother ndĩngiuga Anderire arĩ single mother tondũ my father nĩ agĩkuĩte when I was only 2 years old. It's around 42 years ago. Na njuge nĩ mũciari nyendete mũno nĩ ũndũ wa kwĩyũmĩrĩria. Na njuge mũini araugire atĩrĩrĩ, kũrĩa aciari maitũ matakinyire nĩ tũrĩkinya. Tũgũkinya. Ũmũthĩ nĩ nginyĩte harĩa mũciari atakinyire, despite gũkorwo anderire arĩ single mother, gũtiaregire Giririe. atĩ ũmũthĩ nginye studio na ngorwo ngĩrorerwo nĩ millions nyingĩ cia Kenyans. Asanteni sana. Rĩu tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩgiĩ mbara cia kĩmũciĩ, mbara cia kĩmũciĩ nĩ cioetwo na ũritũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kana ciĩko ici ina ũritũ o wothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Ngwenda kuga January mweri 16 nĩrĩo president athondekire kĩũngano gĩkĩ, kana tũngiuga nĩ Gĩkundi. Nĩ gĩkundi kĩa experts kana kĩa andũ marĩ na ujuzi kuma ngũrani ngũrani ngũrani. Na President William Samoei Ruto, ngwenda kuga nĩ arĩ na mandate, kana o president wothe nĩ arĩ na powers kana mandate cia gũthondeka gĩkundi kĩa expert angĩkorwo ũndũ ũcio nĩ ũkinyĩte handũ ũkoneka ũndũ ũcio nĩ ũrarehe ũgwati kũrĩ mũingĩ, kana nĩ ũndũ ũrarehe ũrahutania nginya ũgakinyia nginya nĩ ũrahutia maũndũ ma kĩmaendereo thĩinĩ wa bũrũri. Tondũ rĩrĩa kwĩna ngurario cia kĩmũciĩ nĩ itigaga maũndũ maingĩ mũno, nginya ta rĩu ũngĩrora nĩ ngoretwo ngĩũka studio ĩno. Wa mbere twambĩrĩirie na kuga ngurario cia kĩmũciĩ kana gender based violence nĩ kuga atĩa. Nĩ twĩrĩte mũingĩ thĩinĩ wa studio ĩno, twambĩrĩirie na kũmera gender based violence nĩ kuga atĩa, including femicide. Femicide tũkiuga nĩ njũragano makĩria ya atumia, no tũkiuga namo athuri tũkĩmatarĩria nĩ androcide. Nao nĩ athuri matitigĩtwo na thutha gũkorwo makĩũragwo, ona anake ona airĩtu ona twana tũradibaĩrwo na tũgatuĩka twa kũragwo, kana ona mamwe maga survive. Tũkĩamba kũmera what is gender based violence. Nĩ njũkĩte studio ĩno o rĩngĩ tũkarĩrĩria causes, kana nĩ maũndũ marĩkũ makoretwo makĩreta maũndũ maya ma njũragano. No ũmũthĩ ũyũ tũtikwarĩrĩria. Nĩ twaririe tũkĩmera gender based violence nĩ ta ngurario cia kĩmwĩrĩ, Kana physical, mbara, kana mbara. Mbara cia kũrũa kĩmũciĩ. Tũgĩcoka tũkĩmera kũna maũndũ mangĩ, kũrwo mbara ingĩ cia ngoro ya thĩinĩ tũciĩtaga emotional depression. Tũgĩcoka tũkĩarĩrĩria maũndũ mangĩ ma ngurario ingĩ ta psychological, ũkona mũndũ nĩ aragũtocha, mũratwarana ũguo mũgĩtochanaga psychological, Gũkũherithia gũkũherithia kĩmeciria. Kĩmeciria, nginya ũgakorwo ũgatuĩka ndũratuĩka productive thĩinĩ wa wĩra waku kana thĩinĩ wa society. Na ndingĩenda kũriganĩrwo nĩ ũndũ ũngĩ tũtarawaria mũno ũretwo technology facilitated gender based violence. Maũndũ maya nĩ tũraona ngurario nyingĩ mũno thĩinĩ wa kũrĩa social media. Kũrĩ na mũndũ ũrakorwo akĩ ona body shaming, ona harassing, ona kana what we call return of pornographic images without your consent. Icio nĩcio tũreta facilitated technological gender based violence, na nĩ ũkũmĩkora thĩinĩ wa report ĩtĩrarĩ ĩkoretwo thĩinĩ wa gũkĩarĩrĩrio maũndũ ma gender based violence. No rĩu nĩ tũrarealizire it is one of the contributors of gender based violence, mostly kũrĩ ciana citũ, kũrĩ ciana ici nini secondary schools, kũrĩ ciana iria nini cirĩ universities. Ũgakora mũndũ akora mwana arĩ kũrĩa arĩ Facebook kana arĩ Twitter, nĩ ambĩrĩria kũmũtũmĩra mbica cia pornographic without her consent or without his consent. Ũguo that is an ũguo ũcio nĩ mũthemba ũngĩ wa gender based violence ũrĩa tũgũkorwo tũkĩwarĩrĩria even thĩinĩ wa report. Na kuonekanaga atĩ mahinda maingĩ kana riboti iria cianandĩkithio mũno makĩria ciĩgĩmainie na ciĩko ici nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩ holiday, ciana ihingĩte thukuru. Nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria maũndũ ma gũkorwo makĩhanĩka hĩndĩ ĩrĩa andũ makĩrĩ rũtha marĩ mĩciĩ-inĩ? Ngwenda kuga hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ rũtha, nĩ ũĩ tugaga likizo nĩ kũhurũka. Rĩngĩ mwana ũcio aratũraga cukuru ararĩ o mabuku-inĩ, rĩu nĩ aheo rũtha rwa kũhurũka. Ona ithuĩ no tũheagwo likizo citũ, ona tawe rĩmwe nĩ ũthiaga likizo. Na rĩrĩa wathiĩ likizo rĩ, nĩ ũkoragwo na time nyingĩ mũno mũno ya gwĩka maũndũ maku marĩa ũtarahotaga gwĩka rĩrĩa ũrarĩ wĩra-inĩ. Ngwenda kwegemera mũno ũhoro ũkoniĩ ciana citũ rĩrĩa irĩ likizo. Ciana citũ rĩrĩa irĩ likizo, rĩu nĩ ciamba nĩ ciũĩ likizo nĩ kũthiĩ kũhurũka kidogo away from books. No rĩu ũrakora o ũrĩa ndauga technology, ũrakora mwana akinya mũciĩ ũguo kĩndũ kĩa mbere kuoya nĩ thimũ. Thimũ kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ, TV kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ with no restriction. Tondũ ta rĩu mwana rĩrĩa oya thimũ, ona nĩ ũkũigua nginya kũndũ kũngĩ mwana akiuga thimũ ĩyo nĩ yake, thimũ ĩyo nĩ ya mũciĩ, kana mũciari nĩ atigire thimũ nyũmba, nĩ atigire TV nyũmba, tondũ tũtikĩma tũtikĩaga gũkĩmahe ka freedom kadogo, no nĩ twagĩrĩirwo sometimes kũ limit those freedoms. Tondũ ta rĩu mwana ambĩrĩria kuona thimũ ĩno, thimũ ĩno nĩ ĩrĩ na apps cingĩ ciraoka o rĩmwe iria tũrauga technological facilitated cirehaga GBV. Ũkarora nginya wa click handũ kumetokea hata pornographic sites. Mwana ũcio rĩngĩ ona atekũmenyaga nĩkĩ nĩ a click. Kĩrĩa kĩamũkirikĩra in the mind nĩ ndũ yoka in the mind. Arageria gũtuĩka, ingiuga atĩa, mind ciake igacenjia. Igacenjia from mwana from mwana aka introduce maũndũ-inĩ mangĩ marĩa mamũkĩrĩte mamũkĩrĩte mĩaka yake. Nginya gũkĩra mĩaka. Thĩinĩ wa TV ũngĩona ciana mũno mũno mũno, ona rĩu itirakorwo ikĩrora news ũrĩa ta ũrĩa ithuĩ mĩaka itũ twamenyaga TV nĩ ya nĩ ya news, news theri ĩkahorio. TV nĩ ya nyĩmbo na TV nĩ ya maũndũ mangĩ. Thaa ici ũrakora TV nĩ ũndũ wa technological advancement, na tũtikĩrega tondũ nayo technology no ĩtũreteire mawega thĩinĩ wa bũrũri kana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, no nayo technology ĩno nayo ĩrĩ ona maũru mayo. Ũgakora mwana ahingũrĩra TV kuma kĩroko rĩ, nĩ arakora sites ingĩ, nĩ arona movies, movies ingĩ nĩ iramũtriga the way of thinking. Nginya ciana nĩ iratuĩka so aggressive. Angĩkorwo mwana nĩ ekũ watch TV icio za horrors kana ona cia pornographic kuma kĩroko, na rĩngĩ mũciari athire wĩra o kĩroko, agoka o hwaĩ-inĩ, no ndaramenya kĩrĩa mwana ũcio atinda akĩwatch. So our children are becoming aggressive nĩ ũndũ wa those movies. In fact, ndĩraragia na mũyuthi ũngĩ aranjĩra even now kũrĩ na sites unaona, wanaona atĩ makona sites mũndũ akĩũraga mũndũ rĩ, it is kind of, it is giving you motivation. Kwĩna movie ingine cirahe ciana citũ motivation ingĩ. Na nĩ kwarĩ kahinda we monanagia ũrĩa mũndũ angĩcuria na amwe makĩita. Na amwe makĩita. Kũrĩ nayo rĩu atĩ ũkĩũraga mũndũ, that aggression ya kũraga mũndũ, and then woraga mũndũ ũgacendi mbica icio, you are getting paid. What kind of a society are we living in? Na twauga to control technology through policy, ũkĩigua kũrĩ angĩ marauga we have got a right to send anything, we have got a right to watch anything, we have got a right. This human rights kana these rights nĩ itũreheire mathĩna, igatũrehera mawega, mawega as a country, no No kũ nacio ĩrĩ ona ingĩ maũru. itũreheire Rĩu ta maũru aciari maingĩ nĩ biũ. atĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka? Niĩ ngwenda kuga Tondũ ona ũngĩkiuga nĩ ũkũmathimĩra mathaa, it doesn't mean atĩ maũndũ marĩa matigũingĩra mathaa-inĩ o macio wamũhe, okorwo nĩ ithaa 1. Yeah, it is very true. Na nĩ ma niĩ ngwenda kuga maũndũ maya ma gender based violence, including femicide, ti wĩra mũno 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 no harĩa family unit. Maũndũ maya matigatigĩrwo mũndũ ũmwe. Reke tũthiĩ tũrore andũ arĩa mahusikaga mũno na morals na maũndũ makoniĩ kũrũnga icũrĩ kana ona kũheana mĩtugo mĩega kũrĩ ciana citũ. Haha nĩ tũrore kanitha. Kanitha iria tũrĩ nacio, kũrĩ na andũ mangĩ mara preach handũ ha gũ preach the will of God. Kwĩna andũ marehete kanitha ingĩ cia kũrehe mathomo mogomu. Mathomo mogomu. Ũgakora mathomo marĩa marathomithania, they are becoming even perpetrators of GBV. Githĩ tiguo? Kwĩna kũndũ ũraigua atĩ kanitha ingĩ ira preach when you kill atĩ nĩrĩo ũragĩa powers. You know, ithuĩ ta task force nĩ tũingĩrĩte deeply makanitha kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa report ĩno ya task force, tondũ nĩ kĩrorete maũndũ acio ta macio ũroiga ma media, social media, framing social media as a perpetrator, social media na kũrete maũndũ maya ma GBV. Ona angĩkorwo social media kana media teno Gathoni wa Ng'ang'a nĩ ĩretage awareness ya kuga GBV nĩ njũru, kũrona ũrĩa ĩrehage ĩga perpetrate onayo. Kuongerera maũndũ maya ma GBV. Number one, nĩkĩ thĩinĩ wa media? Number one, ũngĩrora ũrĩa mũframaga, sometimes there are media that frames women in a very bad way. Ũgakorwo ũrareta mũtumia akĩ advertise, he's all naked. How media perpetrates, I'm not saying media nĩ njũru, ndauga nĩ creatagi awareness ya maũru ma GBV, no thĩinĩ wa report ĩno nĩ ũgũkora nĩ twarĩtie mũno ũhoro wa media and technology, mostly ona not only media ĩno ya ta Kameme TV, kwĩna social media na indo ingĩ, how it has contributed, na kũrona ũrĩa twĩrĩte the stakeholders kana andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũrectify ũrĩa tugĩte na kũregulate maũndũ macio ma GBV through the media. Ũngĩcoka ũrore nginya media itself, ũrĩa ĩripotaga ta mũtumia angĩkorwo nĩ agĩa na nguraro cia kĩmũciĩ ona kana nĩ oragwo, ũngĩthikĩrĩria media kũripoti kwao, sometimes they mamĩretage taka arĩ love affairs, atĩ o mũtumia wothe oragwo oragwo nĩ njũragano ya kĩwendo. Is it nĩ magathoni wa ng'ang'a? Nĩguo. No rĩmwe no ũgĩkoraga, mũheshimiwa, ũgakora maybe mũtumia oragwo, tuga love triangle, ũgakora hararĩ na mũtumia ũngĩ, he mũthuri gatagatĩ na he mũtumia ũyũ woragwo, koguo hagakorwo marageria kũraga ũyũ nĩgetha aya magĩtigare, kana hihi aya magagĩkanĩria ciugo, ũmwe agakĩũragwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa kĩa wega kana kĩa ũru. Na ndirarega no ĩkorwo ĩrĩ love triangle, no gĩtũmi gĩa president athondeke task force ĩno nĩ kuonekanire mostly rĩu njũragano cia kĩmũciĩ mostly itirarehwo nĩ wendo. Kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ mũno mararehe njũragano ici cia kĩmũciĩ, including femicide. Nĩkĩ president augire femicide? Femicide nĩ kũragwo kwa mũno mũno atumia, na sometimes ũngĩrora mũtumia, nĩ ũndũ wa cultural biasness, sometimes it's culture norms, harmful culture norms. Ũgakora mũtumia, mũthuri, mũthuri thĩinĩ kwĩ culture yugaga mũthuri agĩrĩirwo gũkorwo arĩ the breadwinners, gĩtugĩ agĩrĩirwo kĩa gũkorwo mũciĩ. Masculinity ndie gĩtugĩ kĩa mũciĩ, yani nĩ ahetwo those masculinity traits. No nake mũtumia haha akerwo agĩrĩirwo gũkorwo arĩ Enyihie, mwĩnyihia, ndagacokie, ndagacokie ũrĩa na erwo that, eke. Ũrĩa erwo eke. No ũkarora maũndũ macio mothe nĩ mara perpetrate to gender based violence, including gender discrimination and also including gender inequalities, thĩinĩ wa maũndũ maingĩ mũno marĩa mara cut across na dynamics cia gũkorwo magĩ perpetrate, ũgakinya handũ nginya kũgĩa na nguraro cia kĩmũciĩ, ona nguraro cia ona kũraganwo kwa atumia. Na ndiruga no atumia maroragwo, no percentage ĩrĩa nene, 10% is women, compared to women which is to men which is 7%. Tondũ atumia, athuri makĩrĩ na hinya. Na nĩkĩ hihi gĩcũngagĩrĩria, tũtanaingĩra thĩinĩ wa riboti ĩyo, ũkorwo ũgĩtũtarĩria ĩmwe kwa ĩmwe mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ wa riboti ĩyo, nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria arĩa matũngio mbara ici kana nguraro ici kwaga kwĩyumĩria? Ngwenda kuga mũno mũno mũno, ũngĩrora statistics kuma 2022 to 2024, o ũguo ugire kuma 20 2022 to 2024, nĩ andũ arĩa moragĩtwo femicide rĩu, tondũ nĩ tugire kwĩ GBV. GBV nĩ ngurario ta ya kũrũa mbara, rĩngĩ ũgatigwo na Kũhũrwo, irema, kũhũrwo psychological na ndwĩ no ndũnoragwo. No femicide no nĩ femicide kũũragwo. Nĩ kũragwo. Ta rĩu ũngĩrora kuma 2022 to 2024, atumia arĩa moragirwo nĩ atumia 576, and that is data from a certain organization. Na ũngĩrora most of them, the 596 icio no iria cia ripotirwo, no kwĩna data ĩngĩ from a certain research, nayo yugĩte 1639 cases of women have been killed. Acio nĩ aingĩ. Nĩkĩ rĩmwe itĩripotagwo cases, na iria itaripotagwo nĩcio nyingĩ? Ngwĩrire kũrĩa society-inĩ, kũrĩa community-inĩ nĩ gũkoragwo na kĩndũ twĩtaga stigma. Ta rĩu ũngĩthiĩ kuga mwana waku nĩ ararĩpirwo, kũna kũndũ rape ĩroragwo ta tarĩ we wĩna stigmatized. Mahĩtia. We even victimize the dead, victim blaming, na nĩ mũndũ arĩ irima ndangĩhota gũkĩra eyarĩrĩrie. Amwe makĩigua guoya wa kũ report those cases. Nĩ ngwĩrire pia Kũrĩa macinani, kũrĩa thĩinĩ, ona mawatho maitũ marĩ ona thĩna, our laws, Kenyan laws, tondũ nĩ ũrakora mathĩna maya ma GBV, mũndũ wa mbere maripotaga o harĩa rĩngĩ no maripote nginya he nyumba kumi kana baraza la wazee. Cira ũthirĩre hau. Cira ũthirĩre hau. Na nĩkĩo tũraugire nginya thĩinĩ wa task force, ũngĩrora riboti ĩyo nĩ ũgũkora kũndũ tugĩte gũtirĩ gũtuithanagia macira ma GBV kana ma njũragano gwa civil kana kũrĩa community level. Ũguo nĩ tũreganĩte na maũndũ macio ma gũcirithagia macira macio at the community level. Number three, fear. Fear, because sometimes fear ya kũripoti, tondũ ũngĩrora perpetrators arĩa aingĩ mũno ma gender based violence nĩ mũndũ mũĩine. These are family members, these are intimate partners, these are even relatives, kana mũndũ ona taumĩte kũraihu, nĩ mũndũ ũkũĩ kĩndũ mweri ũmwe, mĩeri 2. Acio nĩmo ma perpetrataga. Ũguo nĩ ũkũigua guoya rĩngĩ kũthi kũripoti relative, nĩ ũkũigua guoya kũthi kũripoti neighbor, nĩ ũkũigua guoya kũthi tondũ ndũĩ ũrĩa kũngĩ happen kũrĩ Na wewe. Ningĩ ũrĩa ũrathiĩ gũkĩriboti, okorwo nĩ wa family, nĩwe ũmũteithagia. Nĩwe ũmũteithagia. Nĩwe ũkũrĩhagĩra bithi. Yes, maũndũ ta macio nĩkĩo ũrona rĩmwe cases nyingĩ they go unreported. Aya, tũkĩingĩra thĩinĩ wa riboti ĩno ya president ĩno akiumbire, hihi no ũkorwo ũgĩtũtwara ĩmwe kwa ĩmwe ũgĩtũtaragĩria marĩa marĩ thĩinĩ wa riboti ĩno? Okay, ngwenda kuga president nĩ abomire task force, na thĩinĩ wa task force tugire nĩ ngurubu ya andũ, experts. Gĩkundi Ũngĩrora- kĩa ataaramu. Ũngĩrora task force ĩyo yarĩ na andũ 35 plus kuongerera secretariat ĩgĩkorwo na andũ 42. O na ĩragĩtongorio nĩ Na ĩratongorio nĩ chair. Ũrĩa warĩ mũnini wa mũcirithania mũnene, Nancy Nancy Baraza. Baraza. Ah. Ũngĩrora thĩinĩ wa task force ĩyo tũrarĩ na different type, nĩ tũrarĩ na arimũ o kũu. Nĩkĩ? Nĩgetha tũkorwo tũkĩhutia education and GBV. Thĩinĩ wa task force ĩyo nĩ tũrarĩ na lawyers. Nĩkĩ? Because we have to have reforms on our laws or amendment on our laws. Ũngĩrora task force ĩyo nĩ tũrarĩ na nginya community representative. Why? Because no nginya twambĩrĩrie programs, activities na co-involve community and society as part of representative thĩinĩ wa kũrũa na mbara ĩno, tondũ mbara iria ci kũrĩa macinani, ci kũrĩa mĩciĩ-inĩ, no nginya to involve society na communities. Ũngĩrora task force ĩno nĩ kũrarĩ na andũ a kanitha. Why? Tondũ nayo kanitha is supposed to inflict morals, ũrĩa twathomithagio twathiaga Sunday school, tũgathomithio morals, tũgathomithio those things. Ũguo onamo matiratigĩtwo na thutha. Nĩ tũrarĩ na representative a National Council of Churches of Kenya, nĩ tũrarĩ pia na representative of Muslim Council of Kenya. Thĩinĩ wa task force ĩno nĩ tũrarĩ pia na andũ a judicial, kũrĩa tũthiaga magoti, na ndakwĩra akorwo gwĩ kũndũ kwĩna process long nĩ kũrĩa na kwĩna mathĩna nĩ kũrĩa kwa magoti. Justice, wa gwetha justice, tondũ mathĩna mambio harĩa ngwĩrire o harĩa unit harĩa ũra report mathiĩ mathiĩte ũguo, mathiĩte ũguo, kũgĩa justice ya murder ũndũ case mũritũ. Nĩ ũndũ mũritũ mũno, mostly ya mũndũ ũkuĩte nĩ ũndũ mũritũ mũno mũno. Ona ningĩ tũrona arĩa marohwo tio ene mahĩtia. Amwe no makorwo nĩ ene mahĩtia na amwe makorwo ti mwene mahĩtia. Kũraringana motive yaku ũgĩetha justice kana motive yaku ũkĩreport maũndũ maya ma gender based violence yarĩ ĩrĩkũ. For example, mine, the murder case of my daughter. Na pole na, na, sana. Na njokerie andũ a wendi mwega, Kenyans, ikara wega na Kenyans, ikaraga wega na mũndũ onakorwo ndũramũmenya, even in the social media, ikara wega nake, tondũ niĩ ndĩrateithirio nĩ andũ a wendi mwega. A call all the way from Kisii changed my life, tondũ ona kũnyitwo kwa mũndũ ũcio rĩ, it changed my life. Aranyitirwo akĩgeria gũkĩra boda. Nĩ akĩrĩte boda na agathiĩ agakorwo akĩgĩa na mbara ona kũu Uganda, akanyitĩrwo Uganda, akovwo mĩeri 6, then ovo mĩeri 6 agĩũka arekio kũrĩa Uganda, aroka aba Busia and Uganda, araheo wĩra wa kwendia cereals. O hau niho makiaria na anake arĩa angĩ, that aggression I was saying all the way from parenting. Akiuga, "We, nitakuua na nitakuua kama vile niliua mtoto nilisikia ni wa MCA." Mdomo yake alitoa hivyo, and a Kenyan of goodwill Athire o kũrĩa Facebook ndapostĩte, aka compare picha yake na ile nimepost, akanitafuta mpaka akanipata. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra, ikaraga wega na andũ surrounding-inĩ yaku, any environment, ona social media ũgaikaraga wega na andũ, na nĩgetha ũkabota kũgĩa na information. I thank I, nĩ njokagia ngatho nĩ ũndũ wa Kenyans for that good deed. Koguo nĩ ũrona kĩhoto nĩ gĩgũkorwo gĩgĩthingatwo? Kĩhoto nĩ gĩgũkorwo gĩgĩthingatwo, nĩ twambĩrĩrĩtie. Mwanake ũcio nĩ atĩkĩte plea maita merĩ. Rĩu tũretereire eko mental check up. Nĩ arekirwo mental check up na aratuĩka wa kuoneka he is normal, he is a normal He is check up. stable. He is stable to stand trial. To stand trial. Ũguo on Monday nĩ tũgacoka kuo nĩgetha twambĩrĩrie kũgĩa na trial na tũkĩmenye gĩtũmi kĩrĩa agĩtuĩkire wa gĩka gwĩka gĩko kĩu gĩa kĩeha, kĩa maithori, kĩa ruo, ona itangĩenda mũciari ona ũmwe ahĩtũkĩre the pain that I've undergone through. Nĩ ũhoro ũrĩ na kĩeha na tũgakĩhoka nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa megũkorwo makĩhingũra gacĩra kũrĩ nginya arĩa managererio ruo ta rũrĩa we wakĩgereirio. Aya, tũgĩthiĩ, no tũrathiĩ na mbere na riboti ĩno. Ngwenda kuga riboti ĩno ya task force nĩ waigua ĩrarĩ na all experts, including ona ithuĩ ateti, tondũ nĩ ithuĩ tũgũthiĩ kũ amend mawatho macio. Nĩ ithuĩ tũkũ andũ aingĩ nĩmo megũthiĩ kũ implement, o acio ndagũtarĩria arĩa mararĩ thĩinĩ wa task force. Na nĩ ndĩrakena mũno mũno nĩ president, tondũ nĩ amenyitĩte mbaru riboti ĩno. Ũguo ĩrĩ na goodwill ya president ona yakinya kũrĩa kwĩ parliament, tondũ gũkũ tũgwĩkĩra mawatho merũ, gũkũ tũgũcenjia mawatho kana tuongerere rĩ, nĩ ngũ hope that goodwill kuma gwĩ president nĩ gũkinyĩra nginya kũrĩ members of parliament na other stakeholders arĩa megũkorwo makĩhũthĩka thĩinĩ wa kũ implement recommendation kana mawoni marĩa tuonire magĩrĩirwo gũkorwo magĩthondekwo. Ngwenda kuga riboti ĩno nĩ riboti nene biũ. Ũngĩrora pages ciake nĩ page Nĩ nene nĩ mũno. Nene biũ, ona tũtingĩhota kũmĩchambua ũmũthĩ. Ũmũthĩ na ĩrĩke. No nĩ ngũhoya no o ũkorwo ũkĩoya ta iria Iria topic mata mata iria topic riboti ĩrĩa mata mata. Ngwenda kuga thĩinĩ wa riboti ĩno, nĩkĩo ndĩruga nĩ detailed na tũtimĩhota ũmũthĩ, tũkũrora o recommendation, tondũ nĩ twaheanire, nĩ tũkĩarĩtie ũhoro wa gender based violence, tũkauga nĩkĩ causes, tũkauga nĩkĩ, tũkona statistics ũrĩa irongerereka. Na njuge ona tũkĩaragia maũndũ maya, ti atĩ gũtikoretwo na mawatho. Nĩ gũkoretwo na mawatho ma gender based violence, nĩ gũkoretwo na prevention na other programs, no nĩ tũrongereire maũndũ mangĩ maingĩ marĩa mangĩhota kũnina biũ kana gũikũrũkia biũ maũndũ maya ma gender based violence. Ĩna chapter nyingĩ. Chapter icio nĩ ikinyĩtie o 10. We have twĩna chapters thĩinĩ wa report ĩyo, nĩ chapter 10, no ndikwenda kwarĩrĩria mũno mũno ũhoro wa chapters. Ngwenda Tũthiĩ ũhoro wa kwarĩrĩria mũno mendekithia. Only recommendation, mendekithia marĩa tũrandĩkithĩrie president. Tũraheana timelines na tũraheana nĩ andũ arĩkũ acio magĩrĩirwo gũkorwo makĩ implement. Na ngũ hope na tondũ nĩ wĩ report ndĩngĩhota gũgĩkĩmĩkramu yothe na kĩongo, tũkũrora o hau ha report ketha tũkorwo tũkĩra mũthikĩrĩria recommendation iria tũraheire president na to president witũ, even other stakeholders, iria itanyĩtwo iria gũkorwo igĩkinyanĩrio. Igĩkinyanĩria getha tũhote kũnina maũndũ maya ma gender based violence. Na nĩ ngũkũhoya kaindĩrĩ ũhote kũhingũra that report. Gwĩciria wĩnayo kidogo tu. Na no tũronire no thĩinĩ wa riboti ĩyo no mũrendekithia kũgathĩkwo kwa mĩkwa ya CCTV thĩinĩ wa nyũmba cia ũgendi, cia ũgendi, Airbnbs, Airbnbs, mĩkawa, lodgings, mĩkawa, nĩgetha tũkabotaga kũgĩa na tracking and tracing, tondũ ũngĩthiĩ ta rĩu ũrore, reke twambĩrĩrie nayo wareha already, ĩyo ya gwĩkĩra CCTV thĩinĩ wa mĩkawa kana thĩinĩ wa manyũmba, commercial buildings, na thĩinĩ wa lodgings. Ũngĩrora ta kũrĩa mwana wakwa oragĩirwo, ũngĩathire kũrĩa mwana wakwa oragĩirwo, the building was totally dark. Gũtirĩ lightings, gũtirĩ CCTV, gũtirĩ anything. It's just a building. Ona woria the owner of building, they had to hide you. Nginya ũmũthĩ tũtirĩ twamenya the owner of the building. Mũtwaragwo cenga. Unapelekwa hivi, unapelekwa hivi. Rĩu nĩ tũronire wega. nyũmba icio tondũ nĩkuo mũno mũno ũngĩrora cases nyingĩ mũno mũno nĩ ira happen mũno mĩkawa-inĩ ya ũgendi. Nĩ tũronire nĩ wega gũkorwo na CCTV nĩgetha ona rĩrĩa tũreka investigation kana rĩrĩa andũ akorwo nĩ ta thigari ireka investigation nĩ irĩhotaga kũrora, gũ trace through the recordings of what happened kuma rĩrĩa andũ mũndũ aingĩrire thĩinĩ wa premises ĩyo o nginya kũrĩkia kiumĩro gĩake, marĩ nao, gwathiaga atĩa that environment. Na tũraugire timeline kana ihinda rĩrĩa tũhete the Ministry of Tourism gũkorwo ĩkinyanĩirie ũndũ ũcio. Gũkorwo ĩkinyanĩrĩirie ũndũ ũcio. Kaindire kidogo. Na harĩ o ũndũ ũmwe na nyũmba icio gũkorwo ikĩyandĩkithia, icio iheanaga ikomborithanagia ta Airbnbs, ikorwo ikĩyandĩkithia. Ikorwo ikĩyandĩkithia. Alafu no ta ũrĩa tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ akĩoya license ya thibitarĩ kana health license, kwĩna maũndũ marĩa akoragwo akĩrwo eke, na ithuĩ tũkauga wĩ ta mwonjoria ĩkĩro ĩta requirement ũkĩheo license no nginya ũkorwo wĩkĩrĩte nyũmba ciaku CCTV. Acio nĩ mendekithia marĩa tugĩte atĩ ũkĩheo license ya gũkorwo ũrĩ mwonjorithia thĩinĩ wa tourism kana nyũmba cia gũkomborithia kana cia Airbnb, no nginya ũkorwo ũmitĩte requirement ĩyo ya installation of CCTV. O ndona ta muheanĩte nginya ũhoro ũyũ wa CCTV ũkorwo ũkinyanĩirio mweri-inĩ wa September tarĩki 30 mwaka ũyũ. Yes, September this month. Ĩyo nĩyo timelines. September this year. Ĩ, na nĩngwenda also ũthomere the implementers. Nĩyo tũrakĩhingũra. Ũũ nĩ thirikari kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩu harĩa ngĩhingũrĩte. Nimefika hapo, nimefika, nĩ ndakinya bau. Tugĩte nĩ recommendation number 3, mandatory installation of security surveillance including closed circuit television, CCTV, in all short stay rentals, lodgings and commercial accommodation facilities to enhance security and prevent GBV incidents. Na ũndũ ũyũ gũkorwo ũgĩkinyanĩrio nĩ ministry ya ũgendi ũrĩa ũkugĩte. Ministry of Tourism and Wildlife and Ministry of Interior and National Administration. Coordination. Acio nĩmo implementers na nĩ makorwo tũraugire makorwo mekĩte maũndũ macio by September 31st kana mweri Mweri wa 30. kenda, mweri 31 mwaka-inĩ mwaka ũyũ. Ũyũ. Aya, no tũthiĩte wega, no tũthiĩ thĩinĩ wa rĩendekithia rĩu rĩngĩ rĩrĩa mũkĩendekithĩtie gũkorwo rĩgĩkinyanĩrio thĩinĩ wa riboti ĩno. Rĩendekithia rĩu rĩngĩ nĩ rĩa nĩ tũrerire president a declare gender based violence as a national disaster. Ta kĩng'ũki ta gĩa kĩng'ũki kĩbũrũri. Gĩa kĩbũrũri, o ta ũrĩa twarorire tũkĩona HIV and AIDS nĩ kĩng'ũki kĩaretire thĩna mũno mũno thĩinĩ wa bũrũri, gĩkĩhutia economy ya bũrũri, gĩkĩhutia financial constraints cia bũrũri, gĩkĩhutia maũndũ marĩ maingĩ mũno mũno, nginya president kana ona mabũrũri mothe makĩ declare HIV and AIDS a national disaster, nĩgetha ithuothe tuungane pamoja, akorwo nĩ resources turete together, the government, the private sectors and even the investors, tũgĩe na fund ya gũkorwo tũkĩgirĩrĩria maũndũ maya. Na nĩkĩo tũrera president a make sure nĩ amĩ declare a national crisis, nĩgetha ona nginya rĩrĩa parliamentarians me kũrĩa mbunge, national and county government, makorwo mena handũ maratwĩkĩrĩra, marekĩra fund ya gũkorwo ĩkĩhũrana na maũndũ maya ma GBV including survivors, tondũ thĩinĩ wa and declare it a national disaster, nĩ tũgũkorwo nginya ta ithuĩ lawmakers tũkĩthondeka frameworks or policies iria ikũ guide to once onakorwo nĩ kũ allocate resources thĩinĩ wa Maũndũ macio ma kũhũrana na gender based violence ona ũragani. Nĩ ndĩrona ona haha no mwendekithĩtie gũkorwo na cira watwarwo igoti-inĩ ũkageria kũhanyũkio, na mũkendekithia gũkorwo na macira ma mwanya, special GBV courts, kana na gũkorwo na mĩthenya ĩrĩa ĩigĩtwo ya gũkorwo atĩ macira maya marĩciragwo mũthenya ũna na ũna. Rĩu no rĩandĩkithia, na nĩ ngwenda gũteterithia mũno makĩria rĩandĩkithia rĩu rĩa gũkorwo twĩna magoti marĩa marĩroraga o maũndũ macio ma gender based violence, including femicide. Tũrauga ũguo nĩkĩ? Tũrauga femicide ĩkorwo ĩrĩ standalone. Ĩrũgamĩtie. Femicide, mũtumia rĩrĩa oragwo kana mũthuri rĩrĩa oragwo, rĩngĩ oragwo nĩ ũndũ nĩ mũtu tugire nĩ ũndũ nĩ mũtumia, because of the gender, oragwo nĩ ũndũ wa ũhũthũ wake mũtumia, femicide ũngĩrora Gũkorwo vulnerable. Ya, ũngĩrora femicide ĩtireumiria wega thĩinĩ wa penal code ya Kenya, tondũ murder cases thĩinĩ wa penal code ya Kenya ĩtwitagwo Oh, ituranĩirwo kĩndũ. Ĩturanĩirwo kĩndũ kĩmwe, murder. No ũngĩrora femicide, mostly ũrĩa ĩraoka nowadays, it is not just a murder, nĩ mũndũ woragwo kũringana nĩ ũndũ wa ũhũthũ wake. Ũkarora mũtumia nginya nĩ arĩpwo. In murder case, tũtirarora nginya that aspect of this girl or this lady was raped just because of biological setup. Ta kana Ta kana ka mĩaka ka Nyĩrĩ, 3. Gaka ka Nyĩrĩ kaumaga thoko kwĩ mamu wao. Gathire gaki na nĩ gatũngirio nguraro, gakĩnyitwo kahinya na gakĩũragwo, no ũrĩa ũgĩkĩte gĩko kĩu akĩrĩ mbaũ-inĩ. Yes, ũkarora tũkuga femicide cases icio ciatuĩka igũkorwo o murder, nĩ ciraikara mũno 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 mũno, igaikara mũno mũno nginya justice gũtarĩ, na igakorwo iratreatwo just like a murder, o ũrĩa ũngĩkora mũndũ ũmũtinie, ũmũrage tu, tiguo the normal cases of murder. Lakini femicide with its own uniqueness, tunasema tũrauga ĩheo ĩheo ũritũ. Ũritũ, na ĩkorwo na igoti ciayo, nĩgetha ona ma cases ici iragĩte behind mũno rĩ, nĩgetha ituĩke cia gũthirathira. Alafu nĩ ũndũ wa trauma, aciari aya matigwo nĩ endwa wao nĩ ũndũ wa murder, they become re-traumatized. Trauma ĩrĩa ĩcokagĩra o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. Ta rĩu niĩ ngoro nĩ ĩrahorerete, no mũthenya ũrĩa ndĩrathire ndĩracemania na ũrĩa woragire mwana wakwa rĩ, in fact I got re-traumatized again. Ona rĩmwe rĩrĩa ona mbere ĩyo ya njemanĩtie na ũrĩa woragire mwana wakwa rĩ, kwĩ hĩndĩ ndĩraingĩraga obici icio, obici cia gwetha justice, ũgatuĩka re-traumatized again. Nginya ona kũrĩa magoti-inĩ, even judge can make you get re-traumatized. Ndĩraririkana mũthenya wa mbere ndaingĩrire igoti rĩu, I had to scream, na angĩkorwo judge ndara understand nda scream nĩkĩ, unatolewa nje, lakini ha understand the emotional pain that has made me to scream. So nĩ tũruga kesi icio icotenwo, tutige gũtindaga magoti-inĩ, tutige gũtindaga kwa Mĩaka. thigari, tutige gũtindaga kũrĩa kũngĩ, nĩgetha retraumatization ĩyo kana emotional distress ĩtige gũtinda ĩgĩcokera. Tondũ ndakwĩra ma, Gathoni wa Ng'ang'a, maũndũ maya ma gender based violence nĩ marehaga ũgwati mũno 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 thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya arĩa matigwo, ona kana arĩa mwana wao onakorwo ndakĩna kĩũragwo rĩ, mwana warĩpwo wa mĩaka 3 nĩ atuĩka traumatized kuma arĩ o mũnini. Nĩ maheagwo counseling? Nĩ Amwe mationaga counseling. Nĩkĩo tũrauga report ĩno nĩ ĩkĩrĩte such kind of fund for psychosocial counseling ya andũ arĩa marahĩtũkĩra maũndũ ta macio. Ũguo ngũuga magoti ta macio marĩ stand alone ma femicide na gender based violence, nginya nĩ me kũrehe tũngĩta atĩa, kũrehe kĩhoto. Kĩhoto, ona gũteithĩrĩria andũ acio morĩirwo nĩ ciana ciao kana ona morĩirwo nĩ endwa ao through murder, matige gwĩcokera retraumatization for a longer time. Aya, no tũthiĩte oro wega. No ũhoro wĩgiĩ campaign cia gũthomithania, nĩ ndĩrona no rĩmwe rĩa mĩendekithia na mũkauga nĩ mũrĩkuruhanagia men and boys, arũme. Anini na arĩa magĩikangĩtie mĩaka ta part of the solution. O ũrĩa ugire, na kũnina maũndũ ma kĩũndũire, tondũ macio ngwĩciria nĩmo makĩgucagia ndũrĩrĩ ingĩ na thutha. O ũrĩa ugire, tugire maũndũ maya ma gender based violence, including femicide, matirahutia o mũtumia, nĩ marahutia nginya athuri, no ũrĩa percentage ya atumia ĩrĩ igũrũ gũkĩra ya athuri. Marahutia anake na makahutia airĩtu, makahutia nginya andũ akũrũ. Nĩ tũrona andũ akũrũ onamo magĩthiĩra gender based violence, even rape kwa wanyanya wa kongwe. Ona rĩrĩa maragaya mĩgũnda, succession, no marahũ no mararũa kĩmũciĩ. Icio no gender based violence. Rĩu tũkuga conversation ĩno tũtingiuga atĩ ĩkwegemea o atumia, kana ĩkũgemea o andũ anini, kana ĩkwegemea o athuri. Nĩ ithuĩ ithuothe, because it is affecting both gender, mũtumia na mũthuri. Ta rĩu ithuĩ Kĩrĩnyaga, I have two cases ya athuri mahũrĩtwo, ũngĩ agathecangwo na kahiũ kũrĩa na kahiũ na agakoma thibitarĩ wa Kĩrũgũya, no ndarenda kũmenyeka, akirĩte ki, ndarenda kũmenya nĩ ahũragwo. Atumia nĩ marahũra athuri onao. Atumia nĩ maroraga athuri ao, nĩ wanyita? Atumia nĩ maroraga twana twao. Uliona juzi a case recent ya mũtumia ũrĩa ũroragire twana tũthatũ, Tũtatũ, atĩ amekĩrĩire gĩtũmi poison nĩ mamenana ũcũrũ-inĩ. Nĩ mamenana na mũthuri wake. Ũguo njũragano no nginya ithuothe tũke hamwe, atumia na athuri, anini, akũrũ, nĩgetha tũgĩe na conversation, o mũndũ arute mawoni make, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩaria ũndũ ũcio tũrĩ na uniformity, tũtekuga nĩ atumia most affected kana nĩ athuri most affected. Ũguo nĩ rĩandĩkithia rĩngĩ rĩa kũ include men in the conversation. Na ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra arĩa survivors, na ũhoro wĩgiĩ nyũmba cia rĩũrĩro, safe houses, nĩ kũrĩ na nyũmba icio mbere ndaya, na hihi mũndũ angĩkorwo agereire gacĩra kau, nĩ ha angĩthiĩ? No ũkorwo, by the way, ũkĩtarĩria maybe harĩ o mũndũ ũgereire ũndũ ũcio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ arerorera, nĩ ha angĩhũra riboti na nĩ makinya marĩkũ angĩtacũkia mbere ya ũtũtarĩirie ũhoro wĩgiĩ safe houses kana nyũmba cia rĩũrĩro? Ngwenda kuga nĩ njugire kũrona maũndũ marĩ kuo. Ta rĩu nĩ gũkoragwo na toll number, if I'm not wrong it's 1198, mũndũ angĩhũra Nĩ tũkũrora ehe. na atuĩke wa gũteithĩka. No nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, namba ĩyo ti enough. Korwo na mũndũ ũngĩ angĩenda gũkorwo na rĩũrĩro icio tũreta safety houses. Na ũngĩrora safety houses, ti kũndũ kũingĩ kwĩna safety houses. Safety houses nĩ ũkũmĩkora Kitui County, safety house nĩ ũkũmĩkora Nakuru County. Ũguo nĩ tũrahoya mendekithia maitũ kũrĩ president, o every county nĩ ĩkorwo na safety houses. Nĩkĩ gĩtũmi? Nĩgetha mũndũ rĩrĩa agĩa na nguraro ĩyo, ona akĩhũraga that toll line number, nĩ egũkorwo na handũ angĩamba kũthiĩ agĩe na rĩũrĩro na kana ona agĩe na psychological. Thĩinĩ wa safety house icio nĩ tũrahoya nginya president cikorwo na psychological counselors, andũ makũmateithia nĩ ũndũ wa mental problems, psychological tortures, makorwo ikorwo equipĩtwo na mandagĩtarĩ pia, tondũ ũngĩrora gender based violence ta rape, kĩrĩa kĩna thĩna mũno mũno, ũkĩthiĩ kũrĩa thibitarĩ no ũrandirĩo those health records, kwa thigari wathiĩ no ũrandirĩo, na gũtinda ũgĩcokerithio na gũtinda gwa thigari. Ũgĩcokerithio. No tũngĩkorwo na one stop shop kũndũ kũingĩ kũingĩ kũingĩ, one stop shop cia gender based violence, ta ũrĩa twagĩire na Huduma Centers, atĩ wĩna gathĩna nĩ ũkũingĩra Huduma Center. Nĩ tũrahoya president agerie mũno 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 arĩa mathondekaga fund, athondeke tũthondekerwo fund ya gũkorwo o county nĩ gũkorwo na safety house, o ta ũrĩa Naikuru kũrĩ na safety and rescue center for gender based violence survivors. Kwĩna thĩinĩ wa gender based violence center ĩyo kwĩna trauma counseling, kwĩna counselors, kwĩna madaktari, kwĩna maborithio kũu makwandĩka P3. P3 forms comes from kuma kwĩ borithi. Borithi ĩkorwo ĩ one stop shop, na nĩgetha maũndũ maya tũkorwo Na rĩu- tũgĩkorwo tũkĩmanyihia. Mũndũ agĩthiĩ kũmatha motungata mau thĩinĩ wa one stop shop ĩyo rĩ, nĩ egũkorwo akĩrĩhio kĩndũ? Nĩ mwendekithĩtie harĩ na marĩhi kana kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra ngarama ĩno rĩ, nĩ mũmũrĩkĩte kũrĩa kĩriumaga? Tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ twambire twauga nĩ tũgũkorwo na fund ĩrĩa twĩyandĩkithĩtie, twandĩkithĩtie kũrĩa nĩ tũgũkorwo na policy, nĩ tũgũcoka tũkinye harĩa ha mawatho na policy guidelines nginya establishment of gender survivor based fund. Thĩinĩ wa fund ĩyo rĩ, nĩyo tũrauga fund ĩyo nĩ gũ promote ona kwandĩka counselors thĩinĩ wa safety house Na ĩyo. Fund ici riumaga kũ? Funds ici tũrauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa one nĩ kuma kũrĩ government thĩinĩ makĩthondeka budget yao, tũrauga Makaiga tũramĩta kĩgĩna. Gender responsive budget, na tiguo ĩtakoretwo kuo, na nĩkĩo tugire o harĩa president adeclare gender based violence, including femicide, a national disaster, nĩgetha ĩkĩrĩrwo ritũ nginya kũrĩa parliament, na nĩkĩo tugire adeclare it to be a National. A national crisis. Kũrĩa nĩ gũkũgĩa nginya na handũ ha kũrora mabote gũtũ Gũthaitĩra. establish a fund. Magĩthondeka budget rĩ, mathondeke a model ta ĩrĩa yarĩ ya HIV and ta ĩrĩa ĩkoragwo ya HIV model, ĩna nginya structures all the way from top ĩkinye kũrĩa to the community level. Ũguo thĩinĩ wa fund-inĩ ĩrĩa rĩ, noho tũgũkorwo tũkĩona mbia cia andũ acio ũreta counselors, noho tũgũkorwo tũkĩona mbia cia gũthondekera andũ acio ha gũikara, the rescue centers na maũndũ macio mothe. At the same time, ona tũkĩonaga mbia kũrĩ government fund-inĩ ĩyo, nĩ tũgũcoka tuone ona korwo na NGOs ikoretwo igĩka maũndũ maya ma awareness on awareness on GBV. Problem ĩrĩa ĩkoretwo ho, tũkoretwo tũkĩ operate in silos. Ũkĩigua kwĩna NGO ĩretia mbia from USAID, from World Bank, ĩtagwo na kwĩna NGO ĩngĩ ĩrĩ o Naikuru, kwĩna NGO ĩngĩ ĩrĩ o Na cirĩ Kĩrĩnyaga. ciĩkuo. Na ciĩkuo, na tũkaigua nĩ mekaga maũndũ macio ma gender based violence, but they have been operating in silos. Tũtirĩ na coordinated structure, coordinated network of ũrĩa mbia icio ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩhũthĩka nĩgetha ivote gũkorwo ikĩrĩkia ikĩhũthĩka na wĩra ũrĩa wagĩrĩire, ta awareness, ta support for the gender based survivors, support for the counselors due to mental problems, maũndũ ta macio mothe. Rĩu tũkauga ona mwacio NGOs icio nĩ tũgũkorwo tũkũmarehe together nĩgetha tũkorwo na coordinated structures nĩ ũndũ maũndũ maya ma GBV. Tũgacoka tũkauga twĩna andũ mangĩ twĩtaga CSR, kwĩna private sectors, public private partnership. Onamo nĩ megũka in tũkorwo tũgĩ contribute towards this national crisis or national disaster. All the fund will be pulled together if we get a coordinated, nĩkĩo tũraugire tũgĩe na coordinated mechanism. Onayo nĩ tũmiugĩte thĩinĩ wa task force structure, all the way from the presidency level ikũrũkia its structures all the way to the community level initiatives, yeah. No tũthiĩte wega ũhoro wĩgiĩ policing and justice system, onokorwo no tũgũkiumĩte ho rĩ, nĩ ndĩrona nĩ mũrendekithia gũkorwo na mandatory training, mathomo kũrĩ maabitha a borithi na prosecutors, nĩ arĩa magĩkoragwo mwena wa thitango, ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ũcirithania. No ũkorwo ũgĩtũhutĩria hau na kĩrĩa gĩagĩcũngĩrĩirie gũgĩkorwo na mathomo kũrĩ maabitha a borithi, rũhonge rwa ũcirithania, ũndũ ũmwe na wabici ya thitango cia mũingĩ? Gĩtũmi gĩa tũkorwo na gũkorwo na trainings na programs o iria tũrauga ithiĩ na mbere kũrĩ among the stakeholders, ona to gwa thigari, ona to rũhonge rwa thigari, nginya thĩinĩ wa departments cia ministries, either nĩ mwena wa agriculture, ona kuo no tũrenda andũ mathome mamenye what is gender based violence na dynamics cia gender based violence even in workplaces. Na ũngĩrora ta rĩu maũndũ ma gender based violence, ti andũ maingĩ mamawereagwa wega. Ũngĩthiĩ kwaria ũhoro wa gender based violence nginya kũrĩa macinani, andũ mambagĩrĩria gũkwĩra nĩ gender equality, atĩ rĩu woka watwĩra Njeri ĩkĩra mũbuto, Maina ĩkĩra mũbuto, twambie Mũiganane. Mbara tũiganane. No ũguo tiguo tũruga, atĩ kana atĩ tũgoka tũkuga ndũkanakorwo ũrĩ head of the house. A man remains the head of the house, tiguo? No na nake tũkuga atĩ if a man remains the head of the house, let's have respect to human rights, because even women rights are human rights. Let's have dignity to people's lives. Every person onake ena right ya gũtũra. Ndwagĩrĩirwo gũkorwo na onokorwo ũrĩ the head of the house, ũhũthĩre that masculinity kana tũramĩta, tondũ nĩwe mũnene wa nyũmba, atĩ you have to go to a level mũtikũgĩa na, mũkũgĩa na disagreement nginya tũgakinyaga atĩ nĩtwakinya kũragana. Ĩyo tiyo tũrauga atĩ equality, aca. Tũrauga mathomo maya ma gender based violence, andũ mathiĩ mathomithio kũrĩa, athigari mathomithio, tondũ rĩrĩa wathiĩ wa report gender based violence, mũthigari akwĩra, "Inũka mũkaiguane mũciĩ." Ũcio nĩ wendo, nĩ wani traumatize again. Ta rĩu niĩ, tiga nĩ gũkorwo ndĩrĩ mũndũ ambĩte exposed kana mũndũ ũthomaga nginya mawatho na ndũĩ na ndwĩrĩ, nĩ gwakinyĩte handũ nginya media ĩgaframaga atĩ my daughter was murdered due to love triangle, and there was nothing like love. Even the guy he has written what conspired. So maũndũ ta macio tũkuga andũ nĩ mathomithio mũno mũno, na nĩ nyamũ tũmĩtaga gender mainstreaming. Gender mainstreaming nĩ kuga atĩ maũndũ macio mothe ma gender, ma atumia na athuri, gender inequality, gender relationship, gender discrimination, gender parities, ũguo, tondũ o mũthuri nĩ arĩ specific maũndũ make. Ta ithuĩ kũrĩ maũndũ tũkoragwo even biological specifically that we need. Nĩguo ũguo andũ mothe mathomithio gĩthomo gĩkĩ kĩa what is gender based violence dynamics, even thĩinĩ wa ministries, nĩgetha makorwo makĩhota gũka nginya na policies. Ona kũrĩa kwa thigari mahote gũka na policies ciao cia gender policies and reforms. Na turona Na nigetha magĩthiĩ kũhandle cases cia gender based, mena ujuzi na mena skills kidogo cia what is gender based violence and how to handle cases of gender based violence, including kũmenya mũndũ ũcio aroka kũripoti gender based violence nĩ traumatized, kũmũhandle at the first instinct. Yes. Gũkorwo na andũ mohĩgĩrĩire. Aya, nĩ tũrona mamwe ma maũndũ marĩa macũngagĩrĩria GBV nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kana ũnyui wa njohi. Ũndũ ũyũ naguo kana ciĩko ici mũracihandle atĩa? Ũngĩrora thĩinĩ wa riboti ĩyo, nĩ twarĩtie mũno mũno maũndũ makoniĩ issues cia mental health awareness. Na ũngĩrora thĩinĩ wa riboti ĩyo, maũndũ acio ma mental health awareness tũmahutĩirie thĩinĩ wa prevention na tũkahũthĩra institutions nyingĩ, tondũ ona rĩrĩa tũrakoragwo thĩinĩ wa task force, nĩ kũrarĩ na representative director of the mental health awareness recovery in Kenyatta Hospital. Nĩkĩ ara involvetwo? Nĩ gũkorwo ta rĩu ndũngĩnjĩra ũgĩthiĩ kũraga mũndũ, sometimes gũtirĩ mũndũ sober, I don't think, angĩũraga mũndũ. Angĩ rĩngĩ ona maroraga arĩa angĩ nĩ ũndũ they are under influence of something. Amwe nĩ drugs, rĩngĩ ona mũndũ nĩ anyuire other into ciĩtagwo ndũ Intoxicated substances. Those intoxicating substances, ũgakora mũndũ ũcio ona ndarĩ we mwenyewe agĩthiĩ kũragana. Na rĩmwe maũndũ maya ma mental, reke tuge mental health awareness nĩ very important thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũratũra ũmũthĩ. O mũndũ nĩ arĩ na mathĩna make marĩa maramũthumbũra every day. Na gũtingĩtuĩka o mũndũ na mathĩna make make. Ĩkamũtwarĩra gũthiĩ kũragana. Kana ĩkamũtwara kũraga mũndũ kana gwĩka ũndũ harmful. Nĩ tũrorete maũndũ ma economic injustices, nĩ tũrarora maũndũ ta ma ayuthi. Ayuthi sometimes nĩ matuĩka so intolerance, rĩngĩ nĩ lack of employment. Na tũkuga atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũyũ wagĩrĩirwo kũrora maũndũ maya ma unemployment? Nĩ thirikari. So if it is the government, government ĩroka thĩinĩ wa its manifesto rĩ, ĩna maũndũ acio ma gũkab maũndũ ta ma unemployment, tondũ sometimes ona mũndũ ta ũcio ũraigua nĩ aroragana ndarĩ kanyamũ mũbuko, nĩ aregirwo nĩ kairĩtu, nĩ aregirwo nĩ mũirĩtu, nĩ arona mũirĩtu rĩngĩ nĩ economically empowered nake ndarĩ aragĩa kĩndũ mũbuko. Rĩu ũgakora mental health, mental issues nĩcio mũno mũno irarete maũndũ maya ma GBV, even though there is an element of criminal. Kwĩ andũ arĩa makoragwo marĩ criminal marĩ mo enyewe, lakini maũndũ aya ma drug abuse no nginya tũmarore na njĩra ĩrĩ igũrũ mũno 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 mũno, na nĩ tũmekĩrĩte thĩinĩ wa task force under the chapter of response and support system. Yes, no, under prevention and support system. Nĩ ũgwetirie ũhoro wa kanitha. Gwĩta mwĩna gĩkundi kĩa NCCK na SUPKEM, hihi nĩ ũrona ta magũkorwo magĩteithĩrĩria na njĩra nene kwaria na mũgambo, tondũ ona maũndũ maya makĩhanĩkaga mostly arĩa manakorwo thĩinĩ wa ihiko-inĩ manauga ndathire kwĩ mũhunjia akĩnjĩra njoke mũciĩ? Hena ũndũ mwĩkĩrĩire thĩinĩ wa makanitha na thĩinĩ wa kana nyũmba cia ihoero kana thĩinĩ wa ndini itiganĩte, ũrĩa megũteithĩrĩria gũkĩnyitanĩra na inyuĩ kũhukia ciĩko ici? Ngwenda kuga thĩinĩ wa riboti ĩno kwĩna kĩndũ tũraugire, gwĩ watho ũgũthondekwo ũretwo Citizen Responsibility Act. Atĩ kũrĩ mũndũ ũmenyaga mũndũ ũrĩa nĩ arathiĩra gender based violence na ndariboti. Ũguo nĩ tũrenda citizen makorwo marĩ responsible kũrĩa community-inĩ, makorwo marĩ responsible. Yambĩrĩrie harĩa thĩ. Yambĩrĩrie harĩa thĩ. We wĩ ta my neighbor, nĩ ũrarora ũkona kwĩna cycle hena kaũndũ karathiĩ karathiĩ na mbere, no ndũrenda kũ report. No rĩu nĩ tuge atĩrĩrĩ, tũriganĩtie nyũmba, nĩ ndĩrona harĩ ũndũ ũragerera na ndũrenda kwaria. Niĩ no hote gũthiĩ kuga nawe mwenyewe worio ũrauga wĩ sawa? It is better ũthiĩ uge nĩ ũrona kwĩna kaũndũ karathiĩ na mbere, nĩgetha tũgĩe na even ona ithuĩ tũkorwo na self responsibility. No ti tũkirage. Rĩngĩ mwana ũcio nĩ arokire arakwĩra nĩ athiagĩra maũndũ maigana, mwana ũcio nĩ okire nĩ akwĩrire nĩ arekanio iũndũ kũrĩa mũciĩ, kana mwana nĩ kwĩna mũndũ ũranjarĩria, kwĩna mũndũ ũrenda kũnjĩkania ũũ, nawe ũgakira. It is responsibility ithuĩ ta citizen gũkorwo tũrĩ macho rĩu thĩinĩ wa maũndũ maya ma gender based violence, tondũ ũngĩrora maũndũ maingĩ, ona religion ĩraga mũndũ, rĩmwe mũndũ nĩ aigagua kuma mũciĩ-inĩ wake wa kĩhiko, rĩngĩ kwĩna nĩ kũra kwĩna gender based violence ĩrathiĩ o na mbere o mũthenya o mũthenya, no nĩ ũndũ wa religion yatwĩrire twagĩrĩirwo tũtiagĩrĩirwo kuma kĩhiko-inĩ. Ũgakora nĩ wĩnyitirie mũno mũno, tondũ wathiĩ gwĩ pastor kana wathiĩ kwĩ mũtungatĩri, arakwĩra thondeka mũciĩ waku. Mũtumia nĩwe ũthondekaga mũciĩ wake. No hĩndĩ ĩyo na tũgĩthondekaga mĩciĩ itũ, nĩ ũndũ culture nĩ ĩratwĩtĩkĩria tũthondeke, ona ibuku rĩa Ngai riugĩte tũthondeke mĩciĩ itũ rĩ, not to an extent ya kuona hena danger na wage kwaria. Ũguo makanitha nĩ megũkorwo namo thĩinĩ wa riboti ĩno. Nĩ tũmahutĩtie tũkauga it is responsibility of every Citizen Responsibility Act over the issues of GBV. Onake no citizen, onake rĩrĩa aribotĩrwo, onake no wega agakorwo ona arĩ o mũndũ wa ndini, onake no aripot a cases of GBV. Okay. Harĩ ũndũ ũngĩkorwo ũtigĩrĩrĩire, tondũ rĩu nĩ gũkĩrĩkĩrĩria, mathaa nĩ matũhanyũkia mũno, na nĩ njũĩ na nĩ mwĩhoko witũ atĩ kũrĩ mũndũ wathoma maũndũ merĩ kana matatũ, na nĩ nda confirm namba ya toll ĩrĩa nĩ free. Ũngĩkorwo ũkĩgerera ciĩko cia mbara cia kĩmũciĩ, no ũhũre 1195, 1195, nĩ free, ndũgũkorwo ũkĩrĩhio. Hũra namba ĩyo ũtarĩrie thĩna waku na nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka. Mheshimiwa, no ũkorwo hihi kiugo gĩaku kĩa mũthia, nĩgetha tũkorwo tũkĩambũra tabarĩra ĩno kĩroko kĩa ũmũthĩ? Ngwenda kuga ndinona maũndũ maingĩ tũtenahĩtũkĩra, maybe merĩ mathatũ no tũcoke o aba tũmarĩrĩrie. No nĩ ngwenda kuga ũhoro ũkoniĩ mawatho, nĩ tũgũkorwo tũkĩhutia nginya mawatho ma Kenya. Nĩ twandĩkithĩtie thĩinĩ wa riboti itũ kwĩna mawatho tũkũ amend, tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa Kenya, mawatho marĩa makoretwo makĩhuciana na gender based violence, mawatho amwe nĩ ma tene mũno mũno, like the Sexual Offence Act. Act. Ĩyo yathondekirwo back in 2006. No rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa task force ĩno, maũndũ marĩa president in the terms of reference, maũndũ marĩa president atwĩrĩte tũkarore nĩ the new trends kana the new forms of GBV. Nĩ tuona ta rĩu twĩna technological form of GBV ĩrĩa ĩtahutĩtio mwaka ũcio wa 2006. Nĩ twarora tuona the new trends, andũ maroragĩrwo rĩu Airbnbs na kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kũngĩ. Ũguo ũngĩthiĩ thĩinĩ wa watho ta ũcio, nĩ ũgũkora Kũrĩ maũndũ ta macio matekĩrĩtwo, na nĩkĩo tũrauga nĩ tũgũkorwo thĩinĩ wa recommendation ĩno ya president, nĩ tũgũkorwo tũkĩ mawatho mamwe kana tũkĩongerera maũndũ marĩa matahutĩtio that time, nĩgetha tũkorwo tũkĩ mandate ĩrĩa president ĩmwe atũheire. Number 2, nĩ tũgũkorwo tũkĩongerera mawatho merũ like that Citizen Responsibility Act. Citizen Responsibility Act, na ngahoya mũno mũno, na tondũ president ena goodwill, wona report ĩno, tondũ nĩ gũkorwo ĩgĩkinya parliament, we are going to petition the parliament ĩtũ amendere mawatho ta macio. Ngahoya members of parliament metĩkĩre kũthiĩ through the report, because this is already a national crisis, mabote gũtũteithĩrĩria gũthondeka mawatho ũcio merũ. Na to ũcio ũmwe, kwĩna mawatho mangĩ maingĩ twĩkĩrĩte, nginya ta macio waigua ma BNBs and whatever. Mamĩthiĩ thoroughly the report, ona menda gũthiĩ retreat, marore report ĩno, tondũ nĩ nene mũno mũno, na nĩgetha makorwo magĩtũteithĩrĩria kũrĩkia mawatho. Kwĩna watho ũngĩ ta ũcio tũrauga penal code. Watho ta ũcio, nĩ tũrenda tũgĩe na watho mwerũ wa how femicide cases are handled, tũgĩe na policy ya kũrora kĩndũ ta femicide as a standalone, as a standalone prosecution, nĩgetha tũbote gũkorwo tũkĩnina maũndũ maya kaimana kaimana. Ũguo wĩra nĩ ũgũkorwo mũingĩ, na ngahoya mũno mũno mũndũ wothe ũrahutio nĩ report ĩno ya task force, kana mũndũ wothe tugĩte nĩwe kũ implement maũndũ maya, tondũ nĩ tũrathiũrũrũkire ma mũno, tũrathiũrũrũkire Kenya ng'ima tũkĩoyaga mawoni kũrĩ citizen, tũra involve nginya arutwo a university, tũra involve nginya arimũ, tũra involve nginya community, tiguo tũra involve nginya NGOs, tũra involve mũndũ wothe nĩwe ũretete mawoni marĩkũ, including written memoranda. Tuoire mawoni macio mothe, tũgĩ combine, tũkĩbota gũ come up with this report. Nginya nĩ twĩkĩte research nene mũno. Report ĩno ĩna nginya data, ĩna everything. Tũkorwo tũkĩ andũ arĩa megũkorwo mamandatĩtwo kũ implement maũndũ macio twĩrĩte the president, metĩkĩre kũmoya na ũritũ mũingĩ mũno mũno mũno, na nĩgetha tũbote kũ reduce maũndũ maya ma gender based violence thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, tũgĩe na thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, tũigue tũrĩ ahoreru ngoro, tondũ akorwo kũna maũndũ macoketie thutha bũrũri, nĩ maũndũ aya ma gender based violence na including femicide. O ta ũrĩa president aratwĩra, gũtirĩ development ĩngĩkorwo ĩkĩ happen thĩinĩ wa bũrũri ũyũ angĩkorwo maũndũ acio me society thĩinĩ, kũrĩa ma drug abuse, gender based violence, matigũkorwo makĩrorwo na njĩra ya kiwango kĩa igũrũ. Hatutafika Singapore kama hatuangalii pia mambo zingine ile inafanyika kule kule ground. Kule ground. Ehe. Thengiũ mũno makĩria, Mheshimiwa Lucy Njeri, nĩ MC wa Gũthukio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na no mũmemba wa gĩkundi kĩrĩa gĩakĩũmbĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩa gũkĩmũrĩka ciĩko cia mbara cia kĩmĩciĩ. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ndereti itũ kĩroko kĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩratha. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe kũnyitanĩra na ithuĩ kuma rĩrĩa cihandire thinacara cia kĩroko nginyanagia rĩrĩ cirehanda thaa 4. Ngaheana pole kũrĩ Thũita wa Wangũi nĩ gũtigwo nĩ sister yake Helen Waithĩra Kaguongo, ũrĩa ũrahurũkirie akĩheo mwana, na agakorwo akĩhurũkio tarĩki 3 kiumia gĩũkĩte, nĩ mũthĩ wa kerĩ, kwao mũciĩ mwena wa Kandutura, Rongai, kaunti-inĩ ya Nakuru. Poleni sana, na ngakĩmwendithĩria eroreri othe wĩroreri mwega wa tabarĩra ya kũrekereria kodi, nĩyo ĩrarũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, ngagĩkwendithĩria mũthenya mwega. Tũgũkorwo tũgĩcemania wona cihanda thaa 7 gũtambũrũkĩria marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa icigo itiganĩte cia bũrũri ũyũ thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ. Tindia thayũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kameme. Salimika hewani, salimika hewani. 254. Kegwa, kohi huo murio, machete, shwa, shwa, shwa. Chua. O Jumamothi nĩ twĩkenere live mĩtambo-inĩ ya Kameme TV and